Thikũ nini hĩtũku, kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩrĩga kũrega maratathi ma mũteti Thuo Mathenge ũrĩa ũrĩ na itanya rĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũngavana kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ thutha wa gĩkĩro kĩa mathomo make kũgĩa na ũcuke. No rĩu Thuo nĩ augĩte atĩ no agũthiĩ na mbere na kũhũranĩra gĩturwa kĩu arĩ ta mũndũ kĩũmbe, akiuga atĩ arĩ na maratathi macio. Na ngĩ decide ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarũgamĩte niĩ mwenyewe na ndirikanaga kĩama kĩrĩa ndarũgamĩte nakĩo, na andũ a Nyĩrĩ matiahete vote nĩ ũndũ wa kĩama, mahete vote nĩ wĩra ũrĩa ndutagĩra andũ a Nyĩrĩ. Koguo niĩ ndoigire ndikwenda ũhoro wa gũthiĩ gũtwara kĩama igoti-inĩ kĩa Uhuru wa Kenyatta nĩ Jubilee, na ngiuga niĩ ngũthiĩ kũrũgama Nyĩrĩ. Andũ mathire niĩ ndĩ Thuo, andũ mathire nĩ ũndũ wa ciĩko ciakwa, ona mori arĩa angĩ rĩ marenda gũthurwo nĩkĩ mekĩte nĩgetha mageka kĩu kĩngĩ maroiga. Ningĩ nĩ amenereirie mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee akiuga atĩ anyitanĩire na ateti angĩ kaunti-inĩ ĩyo nĩguo kũmũthũkĩria rĩtwa. Tuju ndamũria njĩraga atĩrĩ, we ndũrĩ certificate ya academic. Ngakĩmũria atĩrĩ, ũrauga ndirĩ certificate ya academic nĩkĩ na nĩwe ĩno? Mara ya mũico nĩyo gwakinyire ngĩrwo rĩtwa rĩakwa rĩtiekĩrirwo thĩinĩ wa ballot tondũ certificate ciakwa cia academic itionekire. Rĩu mũteti ũyũ arenda kĩama kĩu kũmũcokeria mbeca ciake iria ahũthĩrire kwĩyandĩkithia ta mũrũĩrĩri gĩturwa kĩu, na ningĩ akahinyĩrĩria atĩ gũtirĩ mũndũ aranyita mbaru ta mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Arĩa marenda gĩturwa kĩa ngavana marutaga ciringi 500,000. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.